Ndereti ya kana gicigo gĩa gatagati ka bũrũri nĩ gĩkoretwo gĩkĩgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa nambere rungu rwa thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩkoretwo ĩgĩakĩrĩria. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria akiumũkania na kuga gĩtigunĩkĩte nĩ mũrũgamo ũrĩa ambunge kuma gĩtarũ-inĩ kĩu mareganĩte naguo, makiuga kũrĩ tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa nambere ikinyanĩirio wathani-inĩ wa President Kenyatta. Ũhoro wa ũthii wa nambere tutingĩkorwo atĩ hingo ciothe rĩrĩa twagĩa gũkoneka barabara tukandĩkaga imenyithia kũndũ guothe atĩ president nĩ aratũrehera barabara, president nĩ aratũrehera maĩ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno twĩkĩirwo gwakwa Kieni, kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Rami tũtirĩ twakorwo twĩna rami, nĩ hĩndĩ tũramĩonire na thirikari ya Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Thitima mĩciĩ yothe nĩ ĩkĩrĩtwo thitima. Ambunge aya maugĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ irabatarania, no nĩ kinyagia thirikari ĩthĩngĩcĩre bũrũri wothe. Atongoria Mount Kenya nĩ twacokanĩrĩire tũgĩthiĩ kũrĩa Naivasha mũcemanio. Maũndũ marĩa mothe twendaga marĩa urgent na muhimu megiĩ maendeleo ma gĩcigo gitũ nĩ twaheanire. Ningĩ no maugĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa atongoria arĩa mathurĩtwo kunanĩra njũng'wa na president nĩguo mabatara ma aikari makinyanĩrio nĩ thirikari. Andũ acio mathurĩire kĩ, andũ aingĩ mamuthurĩire nĩ ũndũ wa kĩ, na no ningĩ kũria maũndũ ma citizen na oria maũndũ mangĩ na ma Kieni na ma Kiambu. Mĩario ĩno ya gũtiganĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ ĩrararakire president mũthenya wa ira. Atĩ president nĩ ararumire aikia kura ake, na handũ hau nĩ ngwenda gũtheria atĩ president ndarĩ na thĩna na mũikia wa kura. Acio moimĩrire tene nĩ aramacokeria ngatho na nĩ atwĩrĩte ũguo ithuĩ. Ũrĩa ekĩte ena thĩna wa mũndũ ũrĩa wothe ũthurĩtwo na agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩ we macokanĩrie. Handũ hathiĩ kũrĩ we kana athiĩ gwĩ thirikari macokanĩrie mamenye ũrĩa mekũrehe maendeleo, akanjia kũmwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. Andũ a Mount Kenya region Mũgĩkũyũ waigire cia mũciĩ ti como, na ndũngĩthiĩ ũhumbũrie thoguo njaga tũtikũheka gĩtĩo twanjia kuonekana ta tũragayũkana. Ona mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtetia kwaga maciaro ma thithino yao ya kũnyita mbaru kĩama kĩa Jubilee. Nĩ mbara horoho kuma kũrĩ ambunge a gĩtarũ gĩa gatagati ka bũrũri makiuga thengia ya gũkorwo tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa nambere nĩ irabatara gũkinyanĩrio, kũrĩ na imwe irĩkĩtie gũkinyanĩrio na ingĩ irĩ mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.